Ibandĩko ici cia maratathi nĩ cia kwendia Seneta Kiraitu kũrĩ mũingĩ. Seneta Kiraitu nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga atĩ nĩ mahĩtia gũthũkangia indo ciene. As you know, according to the Election Offences Act, it is a serious offense for any candidates or agents of that candidate to deface or to remove election materials of opponents and indeed other candidates or political parties. Amwe a andũ acio mũgwanja maikĩtio ngono marerĩkana nĩ a thirikari ya kaunti ya Meru. The person who has been arrested is an officer of the county government who serves in the county liquor licensing board, and indeed from the evidence we have, he is the one who was paying the goons, and he was arrested with quite a bit of cash, that night. DCIO wa Meru augĩte atĩ mũgwanja acio marĩkirio ngono thutha wa kũnyitikana magĩthũkangia ibandĩko icio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Wakifuatilia taarifa waliokuwa wamepata, waliwanasa jumla ya majambazi 7. Majambazi hawa wameng'oa billboards hizi za campaign ambazo zilikuwa zimewekwa kwa heshima yake Bwana Kiraitu Murungi. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũiga thayũ na gwĩthema na maũndũ mangĩrehe mbara na rũmena hĩndĩ ĩno ya kambĩini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.